Muthiaine wa kiumia kihituku bica ici cia ndwĩga ithatu ikuĩte nĩ iragucĩrĩirie andũ na mararuturura marakara mao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa kwĩrĩkana iroragirwo nĩ waya cia thitima rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Soysambu. Wagi wa ũbacĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũtambia wa thitima rwa Kenya Power ũrerĩkana nĩguo ũtũmĩte nyamũ ici gũkua. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte maabitha a kambuni ĩno mambe kambĩ gũkũ gũtigĩrĩra waya ici nĩ ciambatĩrio itige gũcuha. Amekufa siku ya Friday jioni na kuna mmoja ambaye alikufa Saturday asubuhi. Kwa hivyo Saturday ndio tulipata ujumbe ili tukakuja on the ground. What we did, tuli isolate ile section ambayo was affected to ensure safety. Ruhonge rũrũ rugĩte megũkorwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte nĩguo gũtigĩrĩra waya ciothe nĩ ciaikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tumetembea laini yote na haswa mahali ambapo ajali imefanyika na tumeanzisha marekebisho ambayo kwa sasa hivi yanaendelea ili kuhakikisha kwamba sehemu hiyo ambayo tuga hizo zilipata ajali tumeinua hizo nyaya za stima juu kwa kiwango ambacho hakuwezekani kwamba ajali kama hii inaweza kufanyika pia. Na tiga Soysambu, kambuni ĩno no ĩranĩire gũthiũrũrũka guothe kũrĩa kũrĩ na nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ya Nakuru gũtigĩrĩra waya ciothe nĩ ciĩkĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hili limefanya tumechukua hatua kadhaa. Katika siku ambazo zimepita tumekuwa na jambo kama hili, lakini kuna hatua pia ambazo zimechukuliwa hapo mwanzoni ili kuhakikisha kwamba mambo haya ama ajali kama hizi azirudie kufanyika. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, ndwĩga 11 hamwe na nyamũ ingĩ ta nyoni nĩ ciũragĩtwo nĩ waya ici. Na harĩ ndwĩga icio 11 ikuĩte, ithathatũ irerĩkana nĩ ciarũruka rũĩkaine ta Rothschild na rũrĩa rwerekeire kũhuka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.